Kũrĩ mwaka wa 1994, UNESCO nĩyatambũrire mũcango mũnene wa arimũ thĩinĩ wa thĩ nĩ kwĩrutĩra kũrĩa merutagĩra gũkinyanĩria kĩroto kĩa mwana, kũmanora na kũnora bũrũri maũndũ-inĩ ngũrani ma mũikarĩre na ona ma mabuku. Mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũkoragwo nĩ wa gũkũngũĩra arimũ, uma wa mwanya thukuru-inĩ wa Ridges kauntĩ-inĩ ya Nairobi kũrĩa arimũ kuma kauntĩ ikũmi magũcemanĩtie gũcenjania ũgĩ hamwe na kũmatha ũgĩ makĩria wĩgiĩ wĩra wao. Arutani aya maugĩte macemanĩtie nĩgetha mahote gũthoma njĩra ingĩ cia mwanya cingĩhũthia mũrutĩre wao wa wĩra ta gũtũmĩra mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa oho ĩkũmateithia gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa makoragwo naguo, kũmenya kũrĩa thĩ yerekeire ũhũthĩri-inĩ wa mĩtambo na gũcenjania meciria hamwe na gwĩkĩrana hinya. We are looking at a cost effective way of minimizing the gap, the inequality gap. And for us, we are leveraging on technology, and even the online lessons we are offering, they are by technology, which is not as labor intensive on our side. Na rĩrĩ arutani bũrũri-inĩ makoretwo magĩtetia thirikari nĩ kwaga gũkinyanĩria ũiguithanio ũrĩa mekĩranĩire mwaka wa 2020 wĩgiĩ nyongerera ya mĩcara na mũrutĩre wao wa wĩra, ũndũ ũrĩa wĩrĩgĩte gũtũma arutani a cekondarĩ maige mĩro thĩ thukuru igĩcokereria tamu ĩno. Arutani aya nĩ morĩtie thirikari kwaga kũmauna guoko. We feel that the government is not putting enough effort to make the teachers feel appreciated, no matter the salaries that they are getting. At least a day like this, let us see the government applauding teachers. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken Macharia.